Tabarĩra ĩyo ĩrĩa ĩkũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 6 ĩgwakwo thĩinĩ wa sub-county ya Mathira na ĩtanyĩtwo kũruta hinya wa thitima wa megawati 40. Mũtaratara ũcio ndũrĩ ũrambĩrĩria, no arũgamĩrĩri a tabarĩra ĩyo na anene a thirikari ya kaunti ya Nyeri nĩ mambĩrĩirie kwaranĩria na mũingĩ makĩũmenyithia ciĩgiĩ mũbango ũcio wa ũthii wa na mbere. This will not only make Nyeri a 24-hour economy, it will also reduce the power bill for the county government. Kambuni ĩyo ĩraka ceceni ĩyo no ĩgũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra mathomo ma arutwo erĩ o mwaka kuma thukuru wa secondary wa Kiamariga. We will power the Kiamariga Secondary School with the solar power, and we will also train 2 best students from Kiamariga Secondary School. Kambuni ya Green Giraffe ĩgũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra tabarĩra ĩyo kwa ihinda rĩa mĩaka 20 thutha-inĩ kũmĩneana kũrĩ mũingĩ na njĩra ya kũmenderia shares. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Simon Macharia wa Wangũi.